Arandari twarutaga wira wa nona ruru wa mundu wa moko ni kutukania thibiti na mithanga ugitwaragira fundi riu fundi haria akagira mwena wa ndirica-ini riu ndai mwena wa nja ndamunengagiriria indo ici ndi mwena wa nja nake mwena wa thiini riu ni kugwa gwakwa ndimenya mutino acungiririo ni kugwa ni gwikio kana ni gutereza kana niki tondu ria ni ndekorire ni thika tondu ria ndagura natuika gutuika unconscious na ngituka ndingimenya na ndingiririkana undu no nacokire akiri ciakwa cacokire gucoka baadaye after guikaranga nirio ndekuraga ni ndigire ngiakaga no ni kugwa ni ndimenya kiria giacungiririe kugwa gwakwa no ni ndatigire rumwira twari thandi floor iho nio twakagira tondu ndaumite kuma first tukithie second tu twari thandi na ni kurikira twarikagiriria ukigwa hari na andu angi kana hena andu angi ona ingi makiguire kana wagwire wike wari wike hau kwai na andu no riu akora nitanie rumwira twari na nie pekee na fundi wakwa ndi rumu ingi kwa fundi na mundu wake wa moko ugu ni twari na fundi kuona ndi fundi mwena wa thiri na ni mwena wa njeru guti undu angiahotire kuthara riu ni kugwa ni ndiui kiria kia ngwithi anga ni ndiui ni gutere ni ndiui ni kiara ni ukija guthirire nderewa na wagwa ringi mwene nyumba he step amekire kana gwathire atia njuge kume ndio ndagona mwene nyumba ndaikara kinyekaraga murimo niguo twiragwa no riu geithika muno mwiroreri witu o kuria guothe uratwirorera ori na tugakena muno ni uguoka kwirorera muthenya ungi mwega Ngai aturathimite na tukahota kumagara na tukahota guceracera bururi-ini uyu nigetha tukumenyithie maundu maria maragithie na mbere na muthenya wa umuthi ni tucerete o guku Kiambu County guku gwetagwo Matangi guku ni Kimbo na tugagicera mutumia ukiri ha family kiri haha uguo na nigetha magikorwo magitumenyithia niki gitumi gigitumite makienda gugicererwo guku uguo no itathiete na mbere ni ta Karanja wa Gatwa na ni handu-ini ha Chumamoto Media na ni kwenda nyite muruna wa kugeni nake akimugeithie na nigetha atunyitire mugeni witu wa muthenya wa umuthi ugeni. Yes, okire mwega mwiroreri wa media ici citu cia muthenya wa umuthi o turia mwagikigwo tugicerete mucie wa Gideon. Gideon ni aragikoretwo agitwethete kwa kahinda karaihu muno na turagikiuga reke tugikorwo tugiuka niguo tukikimenye niki aragikorwo agitwethera. Twakinya guku ri ni twagikora maundu ti uria turagikorwo tugiciria twagikora maundu ni maritu biu na haha uguo twina mutumia wake ni agwikorwo agitwira etagwo atia na demo brief o hanini ni ati mutumia wake urona aikarite haha aikarite wheelchair-ini no kwa kahinda ka miaka 6 ni agwikorwo agitutariria niki giacungiririe agikorwo agikinya haha uguo nona ena katheta haha uguo koguo na ndahota gwikorwo akikira maundu oho gurikane muthuri wake uria ni Gideon ni agikoragwo akirugamira muci uyu atwira ati ngina ni aruta wira wa ibarua kuhurira andu guo maundu macio mothe ri ndiakenda ugikorwo ugithikiriria nginya riria tugikorwo tugikirikiriria gurikani agikorwo ndugikoretwo ugisubscribe ni wega ugikorwo ugika uguo imwe kwa imwe ndiakenda tugikorwo tukithio ni mugeni witu wa umuthi na agikorwo agitutariria thabari yake akinyire ate haha. Yes muthenya umuthi ni ngumugeithia marito njitagwo Roslyn wa wira hakwa ndi Mwembu na kuikaikite Nyiri na mungigo karuka ke kwa mahanini ni kuringana na kuria nyumite kwa 2018 March narutaga wira wa kibarua wa miako na niguo ndaturitenderete ciana ciakwa naguo ana muthuri wakwa naguo arutaga uthu tutiathiaga wira kundu kumwe na mundu athiaga njira ciake twatigana kiroko mundu akathie tugacoka na kiria mundu enakio no gwakinyire muthenya umwe kwa 2018 March no ndigirikana kwa tariki cigana rio mutino wahanikire nyombera twakaga ya ngorofa 6 no oinde twakinya ngorofa ya 3 yakitwe ngorofa 6 no thiini niko twekaga gwikira kindu gitagwa rooms na kuthondeka cioro no nyombio ndiari na kiria ndiari na citagwo icumino cia mieno cia kwinitirira ino citagwo balcony oinde twakinya third floor hau nio mutino wakwa wahanikire na gura kuma ngorofa iguru kinya thi kuma ndio rinjamaniti na moritu maingi fiu tondu ndako ndio ndatwarirwo Thika level 5 na makithi makini rifaro Kenyatta after gukara Thika thiku kenda makini rifaro Kenyatta
kinya tarä ndathire makinjikira kindu gitagwo traction tondu mutino uria ndageire ni spinal cord injury C5 yo yaho gwe iguru biu hakuhi na ngingo gatagati ka kithuri gatagati ka mugongo na ciande au nio C5 iri au nio rahutirio na ingituika ku affect kinya moko na ngituika ku paralyze mwiri mugima riu hau ndi gutikindu ndingikira ona nginya kwigarura gitara ndingigarura no ngarurirwe kainda ndingithie nduthagira diaper akwa ni kainda kanitha uthagira gatheta riu maundu mothe ri muthuri wakwa njikagira after gwikara kinya ta mieri 8 nondu kundu kundathire makinjikira traction hand traction etagwo skull traction ya mekagira mutwe na makinjuria na mahiga nigetha akorwo ngingo ni ekindurite tuike ya gukorwo ya kwirunga although nafsi ciakwa itiacokire ona kuguru gwakwa ni kwaunikite kwa left ko kugura ana mwiro ria tigu ni murona ni gukuhi ni kwaunikire na gugikirwo cuma riu muturire wakwa ni mundito kuma indio kinya hau nginyite after kinya tarira cokire ngiuka guku nyomba gikara mieri igana na mieri ta 5 uguo gicoka ngithie thibitari ta spinal injury Haringham kuna kuo ni kwa therapy kundekirwe therapy mieri 3 na nuthu tondu after kinya ta kuguru kwekirirwo traction ya kuguru riu gutekirirwe cuma riu ria nathire spinal injury kuri ko nathire kuguru nundu wa therapy kuguru gituko gwa gucoka kunika ringi kuri ko gwekirirwe cuma racoka ru kuma hau twinuka mucii tukatwaikara mieri na kuigana na kenjuge ningihota gutara mieri no ni twaikarakarire nyomba nigetha gicoka ngithie Karen kuni kuna kurathire therapy ngikara ku mieri 8 cikara ku mieri 8 gicoka ndacoka ru indi ya corona gwituika andu ni tukuinuka tondu wa corona ru kuma indi ya corona ndinda therapy ringi although ni thiete MRI kundu gwitagwa sirikani mangani ndariganirwa ni maundu ndekwa MRI thibitari yo ni ya muhindi athoma kijira ndibati gwikwa surgery mugongo tondu hau injury yakwa ni riski no thie njikwe surgery either korwo ndi muruma njoke ndi muruma kiria guhana njoke ndi ithanduku-ini kana njoke ndi mwega ndungiona handu wathie ningi njoke ndi ithanduku-ini kana njoke ndi muru kuringa makiria muguhana ona kava njikare muci njikare na ciana ciakwa na muthuri wakwa kuko ndio ndireka therapy njikaraga nyomba uguo na uguo condition yakwa no kwirathi gituikaga worse tondu akwa ni therapy taruo kwa nimo komea ni mangi kunjukite ringi gwikira kaundu nunda gwika therapy muthuri wakwa na kira ngihota ni kunitaniria maundu mothe ndangihota gutuika nikio raruga nikio rathukumira ciana nikio reka maundu mothe na ni arathambira no aranjika therapy ona korwo bado ndagikinyite gikora kiuga korwo akinjika therapy kuku ndu angihute ona nginya ni yunikire mahindi riu no nyende ora ni ronera kono hote kuthi therapy kana undu ningihota gu stable hote kuthi therapy no ngene kana kwa mundu na thibitari ya therapy angituika wa gutuika no ani njite no ngene at least hote gwika ati kwa no ni ikire kaundu tondu ndi mutumia ndi nyina wa ciana igiri na ndina mwiritu secondary ararikia form 4 mwaka uyu ndina mwanake class grade 7 na senesi bado no ciaga stress tondu ukorwa mwana nikio rakorwo ati nio manduta gitandaini na baba wao na kugumia mangomanyi na baba wao ndigwaga njiganire kairi tuga kathomagira boarding asuka kinya handu natuika twaremani kumurihira athie ndi scholar ikaraga yangu kwa my brother nikio ikaraga nake tuni ndi ararikia form 4 tuni gutio ndu ningi kira gitandaini no ngarurirwe no thambirwe kira kindu kainda no njenjiri ani muthuri wakwa njikagira macio mothe uguru ngoragwo rimwe na stress na ngaigua ndiganire ngigua muturire wi muritu ni huthagira ndawa cia ruo na cia kunyihia spasms ni muscle pull ndero taru njikarite thi none kukuru gugiukira wicire tariri rokiriria nini na ndimenya gugiukira itaga spasms itaga mundu ena thina wa spinal cord harame makwana thina wa spinal cord no merewe uria ndauhoro wa spasms ni muscle pull no ni different muno na muscle pull tondu ni ri kinya ruo ni itaga mundu taru uguo njikarite korwa no nge kindu gikuhute no na kuguru kwanjia guo yukiriria
kana rĩrĩa ndĩ na ruo spasm ikoragwo ci nyingĩ kana ta rĩu rĩa gwacenjia rĩera rĩacenjia na nĩ ituĩkaga cia kũnyihio nĩ ndawa. Nĩ nyuaga ndawa ĩtagwo Neuro40, ĩyo nĩ ya kũnyihia spasms, na nĩ nyuaga ĩngĩ ĩtagwo Pregabalin, ĩyo nĩ ya ruo na gũkorwo na toro, tondũ kwĩ nginya ngaga toro. Tondũ ici ndawa ngaga kũnyua ndingĩikara na thayũ, na nĩ ndawa ĩkoragwo na goro biũ. Ũguo rĩu no hoe korwo arĩa maranĩrorera korwo no hote nginya kuona mũndũ ũngĩrutĩra tu angũrĩra na akorwo no ndawa na diaper na gatheta ta ici nĩ kũgũra ngũraga nĩgetha cikahota gũcenjio, na icenjagio nĩ ndagĩtarĩ. No ngene mũno no njokie ngatho tondũ ti hahũthũ. Nĩ ngoragwo na ruo no kĩnjuge nĩ nyendaga kũmĩruta, tondũ ndiendaga kuonia ciana ũhoro wa ruo kana kuonia ciana atĩ nĩ ĩratuĩka wa kũlose hope. Pole sana na pole rĩngĩ nĩ gũkorwo ũkĩgerera maũndũ macio mothe. Atĩ oiga mũtino wahanĩkire mwaka ũrĩkũ? 2018 March. 2018. Wĩra wa Mũnjengo warutaga wĩ bundi kana warĩ mũndũ wa moko? Narutaga nĩ mũndũ wa moko. Warutĩte ta ihinda rĩigana atĩa? Nĩguo ndarutĩte wĩra ũcio tondũ ndingĩkorwo ndathiĩte almost ta mwaka mũgima ũguo. Na hihi harĩa wakĩgũĩrĩire rĩ, hihi nĩ thimiti wakuĩte kana nĩ mahiga kana no gũtindĩrũka ũguo? Harĩa ndarĩ ndarutaga wĩra wa nona rũĩ rwa mũndũ wa moko nĩ gũtukania thimiti na mĩthanga ũgĩtwaragĩra bundi. Rĩu bundi harĩa akagĩra mwena wa ndirica-inĩ, rĩu ndĩ mwena wa nja ndamũrengagĩrĩria indo ici ndĩ mwena wa nja nake mwena wa thĩinĩ. Rĩu nĩ kũgwa gwakwa ndĩmenyaga mũtino wacũngĩrĩirio nĩ kũgwa, nĩ gwĩkio kana nĩ gũtereca kana nĩkĩ, tondũ rĩrĩa ndekorire nĩ thĩka, tondũ rĩrĩa ndagũire nĩ atuĩka gũtuĩka unconscious na ngĩtuĩka ndingĩmenya na ndingĩririkana ũndũ no nacokire akiri ciakwa cacokire gũcoka baadaye after gũikaranga. Nĩrĩo ndekoraga nĩ ndigire ngĩakaga no rĩu kũgwa nĩ ndimenyaga kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũgwa gwakwa, no nĩ ndatigire rumu ĩrĩa twarĩ third floor. Nĩho nĩho twakagĩra tondũ ndaumĩte kuma first tũkĩthiĩ second tu twarĩ third, na nĩ kũrĩkĩra twarĩkagĩrĩria. Ũkĩgwa harĩ na andũ angĩ kana hena andũ angĩ ona ingĩ makĩgũire kana wagũire wĩike? Warĩ wĩike hau? Kwarĩ na andũ no ona rĩu akorwo nĩ ta niĩ rumu ĩrĩa twarĩ na niĩ pekee na bundi wakwa nĩ rumu ĩngĩ kwarĩ bundi na mũndũ wake wa moko, koguo nĩ twarĩ na bundi. Koguo ona nĩ bundi mwena wa thĩinĩ na niĩ ndĩ mwena wa nja, gũtirĩ ũndũ angĩahotire kũthara. Rĩu nĩ kũgwa nĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩangwĩthĩ anga ndiũĩ nĩ gũtere nĩ ndiũĩ nĩ kĩara ũkĩnja gũthĩrĩrio nderewa. Na wagwa rĩngĩ mwene nyũmba he step wamĩkire kana gwathire atĩa? Ndio ndagona mwene nyũmba ndaikaraga Kenya, aikaraga Mũrĩmo nĩguo tweragwa. No rĩu ndio ndagona na mwene nyũmba na ndiamonire ona thaa ici ndimũĩ na ndirĩ ndamwona, although mũthuri wakwa nĩ ndamwendithire kũrĩa nyũmba ĩyo yarĩ na akĩmĩmenya na makĩthiĩ makĩmĩrora na mwene nyũmba ndirĩ ndamwona. Kenjue ndirĩ ndamwona na ndimũĩ na kinya ũmũthĩ ona ndimũĩ yani. Na hihi arĩa marũgamĩrĩire mwaka ũcio maybe contractor nĩ makĩoire ikinya rĩa kũmũteithia mwĩ ta family? Contractor me nyũmba contractor na farmer nĩrĩa magĩkuo rĩrĩa mathire makĩndwara Thĩka thibitarĩ na makĩndiga kũu no kũthiĩ mathiĩre. Alafu rĩrĩa mũndũ ũcio mwene nyũmba aiguire kwĩna mũtino wekĩka kũu nake agĩtuĩka wa kũmabuta na akĩbuta andũ arĩa othe marutaga wĩra kũu, agĩtuĩka wa kwandĩka rĩu andũ aingĩ rũndũ nginya ũtangĩahotire gũkorwo wĩna evidence ya kũu. Nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno DPP, na tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ marĩ tha naigua kĩrĩa arabatara thaa ici ũigua arabatara therapy ndawa na therapy na ndawa na kĩndũ ta mĩthemba ya catheter na diaper. Na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri wake na ona tathiĩte mũno no nyende aheane namba ya ndiũ kana nena namba ya thimũ, no nyende aheane namba yake ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio onakorwo mũthuri wake no egũka nĩ egũcokera, nake no aheane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio no agĩ support. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 024 736. No ya mũthuri nĩ 0729 245 369. Nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩikia kĩndũ cirutaga marĩtwa marĩkũ? Na no ũcokere namba rĩngĩ. Yakwa nĩ 0727 024 736
ngĩruta Roslyn Njagi. No ya mũthuri nĩ 0729 245 369 na ĩkũruta Gideon Kariuki. Koguo mwĩrore nĩ wagĩkĩigua rĩu nĩruo rũgano na tũragĩkiuga we ũkĩrĩ hau ũteithio wothe ũngĩkorwo naguo by the way no ũkorwo nĩ ũteithio ona wa irio tondũ nona family ĩno mũthuri nĩ agĩkoragwo agĩka maũndũ maya mothe we wĩ hau wĩna diaper yaku we wĩ hau tokorwo wĩna thibitarĩ ũngĩgĩkorwo ũkĩmateithĩrĩria na ũhoro wa therapy nĩ maragĩbatara ũteithio ũcio we wĩ hau wĩna ciringi yaku ĩmwe kana igĩrĩ no ũkĩmaikĩrie kũmateithĩrĩria gwĩkorwo makĩgũra nginya ndawa koguo rĩ therapy nĩ mbeca cigana gũgĩkĩrwo therapy gwĩkwo therapy gũkũ mũciĩ anga makinyĩtie 2,000 kana 25 ni ndiũa mũndũ tondũ mũndũ akoragwo na bei yake no rĩu thibitarĩ nĩ kũringanaga rĩngĩ kwĩ thibitarĩ moyaga kandi na kwĩ thibitarĩ nĩ makoragwo na kwĩ moyaga kandi na kwĩ marĩhaga kaci koguo rĩu thibitarĩ nĩ kũringanaga na ũrĩa marutaga wĩra mathũkandia kwa thaa ici ngwĩciria nĩ dormant tondũ na hakuhĩ mwaka mũgima na kĩndũ itarĩ ndĩ niĩ kuona tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe tondũ nĩ wakĩigua nĩwe ũkoretwo ũkĩmũrora ona nĩwe ũratwethire nĩwe ũkoretwo ũkĩmũcenjia nginya diapers na kwenda twaranĩrie nake nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe ndirenda kũnyita tondũ ndĩrenda tũthiĩte ndiĩ ka tũkogo koguo mũthuri arĩ o haha koguo rĩ director witũ nĩ agũgĩkorwo akĩmenya ũrĩa agũ shift tondũ ye ndangĩhota kuma hau harĩa arĩ koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkĩhota gũgĩkorwo tũgĩkiuma koguo toka na gũkũ nĩ ndĩrona tũgũthiĩ na mbere koguo mwĩrore rĩu tũkĩrĩ na bwana Gideon na bwana Gideon kũririkanio rĩngĩ nĩ aragĩkorwo agĩtwetha na nĩ agĩkoretwo agĩtwandĩkĩra message na agĩkiuga moritũ marĩa agĩkoretwo akĩgerera rĩu ndĩrakĩenda bwana Gideon wambe ũgeithie eroreri eroreri a Kikuyu Star ndamũgeithia niĩ ndĩrethire andũ aya tondũ nĩ ngereire moritũ maingĩ mũno kũringana rĩrĩa mũtumia wakwa agũire tondũ mũtumia wakwa nĩ stress nyingĩ mũno tondũ mũtumia wakwa ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ndangĩhota kwĩgarũra kwĩhe irio gwĩthambia ona gwĩtwara kahinda macio mothe nĩ niĩ njĩkaga na ndikoragwo ndĩ wĩra koguo niĩ ndagagĩria o mũndũ riuma na njĩra ahe kĩndũ nĩgetha ahote kũmwĩkĩra maũndũ macio kĩbarũa karĩa ingĩthiĩ nwanga kanini njĩrwo nĩ mũndũ ũkaũhũre tũkuhaga kana ũndahere tũmaĩ ngathiĩ ngahanyũkĩra nĩgetha nani ngona gĩa kũrĩa kana gĩa kũgũra ndawa ta icio ũrutagĩra andũ ibarũa nginya cia kũhũra nguo ningĩ ona nginya kĩbarũa gĩa kũhũra nguo ndĩndutaga tondũ njugaga gũtirĩ wĩra na kawĩra bora nĩ kĩrĩa kĩrakũhe kamũtu wa kũrĩa mũthenya ũcio na niĩ nditigagĩra andũ atĩ njurie andũ makuga atĩa tondũ niĩ nĩ njũĩ mathĩna ma gwakwa mũtumia wakwa harĩ ndawa arabatara nĩ arabatara gathe ta ici na nĩ arabatara kĩrĩa diaper na nĩ kũrabatara kũrĩo nyũmba ĩno mwĩroreri ũrona nĩ kũrĩha ndĩhaga na ndĩha ciringi 5,000 o mweri na ingĩtuĩka nĩ ngũtuĩka wa gũikara thĩ kana nduĩke nĩ ngwĩrorera maũndũ ũrĩa marathiĩ ona nginya kũrĩa tũtingĩrĩa koguo niĩ nĩkĩona ngiuga nĩ ngũthiĩ mawĩra although si nĩ njugaga ona ingĩthiĩ wĩra ũcio ũkorwo ũrĩ risk tondũ mũtumia ona angĩkorwo akĩigua kaũndũ ndingĩmenya ndĩ nakũu na ingĩthiĩ njĩre mũndũ nĩ ngũcoka na nyũmba nĩ maregaga kũhe kĩbarũa ngerwo wĩra waku ndũtikwenda tondũ tũtingĩhota gũkũhe wĩra ũtuĩke nĩ ũkumĩra mathaa matarĩ mathiru rĩu koguo niĩ no thire kawĩra ga kũhũra nguo tu kana ga gũtahĩra mũndũ maĩ macio mothe nĩ njĩkaga na twaigua wĩna mwana cukuru rĩngĩ school fees no we ũkorwo ũkĩrĩha kana School fees nĩ niĩ ndĩhaga tũgateithania na brother nyina cia yani mamawe tondũ kĩrĩa ona kana kĩrĩa ndona ndĩmwĩraga kĩrĩa ndona kana akanjĩra nĩ ona na mwana agatuĩka wa gũthoma o ũguo mũigua mamwe wakĩmwĩra athomagĩra kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Girls no nĩ atigire nĩ aikarire tamu ng'ima atathomete cukuru agĩtuĩka wa gũcoka na thutha rĩrĩa athire kũndũ gwĩtagwo Embu kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri-inĩ nĩguo atuĩke we akiuga mwenyewe nĩ akwenda gũcokera na ningĩ mwena ndingĩmũgiria reke acokere nĩgetha mathomo make mathiĩ na mbere
tondũ gũkũ agĩte gũcithiĩ cukuru nĩ ũndũ wa o kwaga mbia. Nĩ pole mũno, na hihi no ũgĩtarĩrie process ya mũtino yakĩhanaga atĩa, tondũ nĩ wakiuga mũtumia nĩ atete conscious, ũtũmenyithie ũrĩa we wamenyire na nginya ikinya rĩrĩa muoire hĩndĩ ĩyo. Na kahinda kau arutaga wĩra ũrĩkũ hihi? Niĩ ndarutaga wĩra wa mwako, onake arutaga wĩra wa mwako. O ta ũrĩa mũthuri na mũtumia mũrĩkanagĩra, mũtumia agĩũka akĩnjĩra nĩ ona kawĩra handũ, ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna nĩ athiĩ akarute. Na nĩ ndarutaga wĩra ũcio wa mwako. Nĩ ndahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 7 cia mũthenya, njũkĩte ranji haha, ngĩrwo kana nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Rosaline. Ndahũrirwo thimũ kuma thibitarĩ ya Thĩka, ngiuga ĩ nĩ ndĩmũĩ, ngĩrwo ndĩharĩrie thiĩ Thĩka. Na niĩ ndauma haha nĩ ndathire Thĩka, no nĩ ndaregete tondũ ndiugaga no acemanie na mũtino ta ũcio. Na rĩrĩa ndathire Thĩka ona ũngĩamwarĩirie arĩ hau akomete gĩtanda-inĩ ndũngĩmenya, tondũ aragia ta mũndũ wĩna kũu thĩiniĩ biũ, ndũngĩiguire ũrĩa arauga. No ndathiĩ ndagĩtarĩ arĩa manyonire kana andũ arĩa mamũtwarĩte arĩa manyonire, no kũmũtiganĩria mamũtiganĩirie, ngĩtuĩka wa kuoya mũrigo ũcio nginya hau akinyĩte. Nĩ twaikarire Thĩka thikũ 9, twauma Thĩka twaikara Thĩka thikũ 9, nĩwe twathire kũndũ gwĩtagwo Kenyatta Hospital. Twathiĩ Kenyatta Hospital nĩrĩo athire akĩambĩrĩria ũrigiti wake. Reke njuge Thĩka ndarĩ ũrigiti ona ũmwe onire, tondũ Thĩka aikarĩte kũndũ gwĩtagwo Gachopi peke yake thikũ icio 9, na nĩkuo njigagwo nĩkuo atuĩkire wiki makĩria, tondũ korwo nĩ hagĩte mũndũ ũkũmũthara tene atwarwo kũndũ gwĩtagwo Kenyatta ndangĩrĩ ũguo arĩ, tondũ Thĩka nĩ aikarire biũ angĩgatuĩka nĩ atuĩka kuona ũrigiti athecagwo tũinũkira nderi. No rĩrĩa ndamũtwarire Kenyatta nĩ ambĩrĩirie ũrigiti wake, agĩikara kũu mĩeri 8. Kũrĩa guothe arĩ mũrwaru nĩ athondekirwo, ona kũgũrũ gwake kũrĩa kwarĩ kunĩku nĩ agucĩrio na gwĩtuĩka gwa gũka wega. Although gũgĩtuĩka auma kũu nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Spinal Injury. Twathiĩ Spinal Injury agĩka mazoezi make, kũgũrũ gwake nĩ kwaunĩkire rĩngĩ, na gũtuĩka rĩu kũu nĩ ekĩrĩirwo cuma. Ndagĩka ĩno mũramwona ũguo na cuma kũgũrũ, na ekĩrĩrwo cuma nĩrĩo gwatuĩkire kũgũrũ gwake nĩ gwatiga kũimba. Na kuma hau tũgĩikara Karen kĩndũ mĩeri 5. Twauma Karen, twauma Spinal Injury mĩeri 5, nĩ twokire gũkũ mũciĩ nginya tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karen Facial Therapy. Na kuma twauma kũu ũguo o ta ũguo akwĩra twaumire kũu hĩndĩ ya corona, tũgĩũka gũkũ mũciĩ, ndarĩ athiĩ therapy ya mũndũ na ndarĩ eka kĩrĩa. Niĩ kĩrĩa njĩkaga no ndawa ngũraga tu, tondũ therapy niĩ ndingĩhota kũmwĩkithia. Ti kũrĩa mũingĩremwo, no ndirĩ ũhoti wa mbeca niĩ itarĩ, tondũ nginya gĩa kũrĩa gwakwa nĩ stress. Niĩ nginya ndagĩka ĩno twarie na inyuĩ roreri ndiũĩ kĩrĩa marĩrĩa hwaĩ-inĩ, no henanirie, tondũ niĩ nginya nyũmba nĩ ndĩrĩ nginya kĩndũ kĩngĩrĩo. Ndawa ciake nĩ kũgũra, ta rĩu ndawa igĩrĩ hwaĩ ndĩramũgũrire ndawa igĩrĩ cia ciringi 200. Ndagĩka ĩno nĩ ndĩrendwo ndawa ingĩ iria kũnyua hwaĩ-inĩ na ndirĩ na ũhoti wa gũcigũra, nĩndarigwo nginya ũrĩa ngwĩka. Mũroreri nĩ wangĩkĩigua na ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, wauga we nĩwe ũmũroraga maũndũ macio mothe. Hihi ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ nĩ ũthiĩte thibitarĩ gũcoka kũmenya atĩrĩrĩ hihi no acoke no agĩre? Twĩ thibitarĩ nĩ nderirwo kĩrĩa kĩngĩtũma Rosaline araũke mwĩrĩ wake no therapy peke yake. Ndarĩ kũndũ angĩcoka atĩ njuge athiĩ gũthondekwo, angĩcoka eko therapy theri mwĩrĩ wake no araũke, tondũ ndagĩtarĩ atwĩrire kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Rosaline o therapy tu nĩgetha magũrũ make kana moko make makũnjũke, thakame ĩhote gũcera wega. No kahinda gaka ndathiaga ena kĩndũ mĩaka mĩaka 2-3 atarĩ eka therapy, na ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩra kĩeha mũno, tondũ no atuĩke wa gũtuĩka wiki mũno. Ona ũngĩmũrora kũgũrũ gwake harĩa hagũkinya nĩ kũhana ta kũrainama ũguo, tondũ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara therapy. Kuma hao na gũthiĩ haka na hana ngomborire ngari, niĩ nginya cia gũkombora ndirĩ, na ndirĩ ũndũ ingĩka, no njĩtagĩrĩra mũndũ, njĩtagĩrĩra Ngai tu eke kwenda gwake. Na rĩngĩ no ũgĩkorwo ũgĩtarĩria ũndũ ũrĩa mũngĩkĩenda mũgĩteithio rĩu? Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda niĩ mwĩroreri ũtuĩke wa kũnyitĩrĩra, niĩ ũngĩhota tu ũrũgame na nyina acio na ndawa na therapy,
kana ũngĩkorwo na thibitarĩ yaku angĩthiĩ ũmwĩte tu oke thibitarĩ ekwo therapy, no njokie ngatho mũno. Ũngĩhota kũmũgũrĩra ndawa, ũmũgũrĩre gatheta icio, kana ũmũrĩhĩre thibitarĩ, no ngene mũno. Ona kana ũtũgũrĩre gĩa kũrĩa, ona kana ũtũrĩhĩre nyũmba ta ĩno, no tũcokie ngatho mũno, tondũ kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio. Gatheta ĩno akorwo agĩcenjio ta kwa ihinda rĩigana atĩa ũtanaheana namba? Gatheta ĩno acenjagio after wiki 2, na rĩu ndagĩka ĩno ĩna wiki 3, na nĩ ĩramũtura mũno haha ũguo mũkonyo-inĩ, tondũ nĩ agĩrĩirwo gũcenjio na ti njenjie, tondũ harĩ indo ndĩrabatara kũgũra na ndirĩ, nĩ ndĩrabatara kũgũra gatheta ĩngĩ na ndirĩ, na ngũraga o ĩrĩa aracenjio tondũ mbeca nacio ndionaga ũguo, na gatheta ĩno ĩmwe kũgũra yũkaga ciringi 300, na Union bag yake nĩ arenda, na henya tũnyamũ tũngĩ acenjagio natuo no tũrendekana. Pampers no we muohaga kana maũndũ ma rĩngĩ ta kũmũthambia nĩ ndĩmũthambagia, Pampers nĩ ndĩmuohaga, ona kĩoro nĩ ndĩmũcenjagia rĩrĩa thiĩ kahinda, ona kũmũgarũra gĩtanda no nĩ ndĩmũgarũraga, noguo ũramwona aikarĩte thĩ hau ndarĩ ũndũ angĩĩkĩra ona ũrĩkũ, ona ko kwĩnja nĩ kura kũraura ndĩmũtige hau noho ndĩmũkora, ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩkĩra ona ũrĩkũ, na nĩkĩo nginya ona wĩra ndĩigua ngĩkwĩra nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ wĩra nginya hakanaha nĩ ũndũ wake. Rĩu hena ũndũ ũngĩkwo akorwo beta atĩ akorwo ndarahũthĩra mbeca nyingĩ ũguo, kana rĩngĩ agĩkorwo hena ũndũ ũngĩkwo akorwo atĩ no akorwo nginya rĩngĩ akĩhota gũgĩtwara kĩoro, kana rĩngĩ akorwo ndarahũthĩra gatheta? Kĩndũ kĩrĩa angĩkwo atuĩke ndangĩhota ndatũmĩra kĩrĩa kĩu kana gatheta icio kana ndawa rĩ, no ekirwo therapy peke yake, mwĩrĩ wake ũkũnjũke, no ndaciaruo no nginya arĩnyua nginya harĩa ndagĩtarĩ makauga rĩu ahurũke ũguo. Na kũmwĩka kĩrĩa kĩu no thire thibitarĩ, Spinal Injury no kwangĩrorerwo Hurlingham. Na hiyo ũhoro wĩgiĩ therapy ĩno ũrakiuga rĩ, hihi nĩ mbeca cigana na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo gwa kahinda kaigana atĩa? Therapy ndagĩtarĩ wokĩte gũkũ ũguo atũrĩhagia 2,000 o mũthenya, na harĩ wiki nĩ maita 2, okaga Monday na Friday, na athiĩ thibitarĩ kũrĩa Spinal Injury twarĩhaga 35 o mũthenya nginya gĩtanda. Koguo niĩ ngĩtangona ko no hote gũthiĩ thibitarĩ nĩ beta gũkĩra gũkũ. Ndagĩtarĩ ndatũria atĩa gwĩkwo nginya kahinda kaigana atĩa, tondũ we nĩwe erirwo agwĩka nginya harĩa angĩhota mwĩrĩ wake ũngĩarahũkĩra. He kaũndũ atũhutĩria ga gũthiĩ India, hau naho atĩa? Hagũthiĩ India nĩ ndaregire, na mwĩroreri ndiaregire na ũru, tondũ niĩ nderirwo nĩ ndagĩtarĩ wathomire mbica yake ya MRI atĩ nĩ maita 3, no athiĩ India acoke mũru makĩria, kana acoke mwega, kana acoke ithandũkũ. Niĩ ngiuga kaba aikare gũkũ, atĩ ona ciana cia mwana nĩrionaga mamu wao arĩ o kuo, gũkĩra athiĩ kũu ũguo acoke mũru makĩria, kana acoke ithandũkũ, nderire Ngai ndũgetĩkĩre. Rĩu niĩ ngiuga kaba aikare o gũkũ, kaba athondekerwo gũkũ, tondũ athiĩ India acoke arĩ mũru makĩria, ona niĩ mwenyewe nĩ ndorĩra na ndirĩ mũtumia ũngĩ tiga ũyũ. Koguo mwĩroreri wakwa hau nderire Ngai ndingĩenda atuĩke nĩ wa gũtuĩka wa gũthiĩ kũu, aikare ũru makĩria kũrĩ ũguo arĩ nĩ ndĩmuona nĩ ngenaga, ona ciana ciakwa nĩ ikenaga, tondũ menyaga angĩkwo therapy no kwa mwĩrĩ wake ũngĩarahũka na atuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kũrĩa India kũrĩa kũragĩtuĩka arĩ agĩthondekerwo rĩ, hihi angĩagĩthire gwĩkwo therapy kana angĩagĩthire gwĩkwo atĩa? Athiaga gwĩkwo surgery, tondũ rĩrĩa agũire kamũkia karĩa nĩ gwĩkwo ndagĩtarĩ matũĩ nĩ gwĩkwo njagakũnjire, na kamũkia kau twerirwo no gakũnjũke after gũikara na therapy ĩrĩa arekwo. Rĩu ngiuga kaba agĩikare o gũkũ, andũ agũtuĩka nĩ athiĩ kũu arekwo operation na mwĩrĩ wake ũtuĩke wiki makĩria o ũguo rĩ. Pole sana. Rĩu nĩ ũritũ ũrĩkũ mũnene biũ ũgeragĩra, kana moritũ no macio gũtarĩirie nĩ ũrĩkũ mũnene mũno? Ũritũ ũrĩa ndĩgeragĩra mũno ndagĩka ĩno nĩ irio cia kũrĩa na nyũmba na ndawa ciake. Icio nĩ indo iria cirahe stress biũ, tondũ nona kũrĩ thĩna na gũtarĩ no kũrĩrĩo, kũrĩ thĩna na gũtarĩ no arĩnyua ndawa. Koguo macio nĩ moritũ marĩa biũ mandeng'eretie,
Muoyo ũyũ nyũmba ĩno ũrona ndĩhaha ciringi 5,000 na ĩna thirĩ wa ciringi 1,000 ndĩna mĩeri 2 itarĩhĩte. Okay, nĩtũgeretie macio mothe no mami nĩ mũrwaru. Mami nĩ mũrwaru, mami witũ nĩ mũndũ mũkũrũ na baba ndarĩ ho nĩakuire. Na mami wa mwena ũyũ ũngĩ nake nĩ mũrwaru arthritis, nake no akoragwo arwaitwo nake mũthuri wake nĩakuire kana baba nĩakuire. Rĩu nĩmatũteithagia harĩa makũhota na tiga nĩ ũndũ ndagĩka ĩno mũciari ũrĩa ũngĩ ũyũ wana gũkua mũrwaru rĩ nĩatũnyitagĩrĩra, no ũngĩ witũ no atũnyitagĩrĩra, no kahinda gaka nĩ akũrũ matirĩ nao no ũhoti. Rĩu ũguo nĩ macio nĩguo maica marĩa tũkoragwo tũgĩikara. Hihi no ũgĩkorwo ũkĩheana namba yaku tũgĩthiaga na mbere. Okay, na muoyo namba yakwa nĩ 07 29 24 53 69 na 07 29 24 53 69 nayo ya nyina Ashirũ kana ya Rosalini nĩ 07 27 024 736. Namba ya mbere kũruta Gideon nĩyo Kariuki, ĩyo ĩngĩ nayo kũruta Rosalini wa wĩra njage. Na mũrĩa ũyũ nĩwagĩkorwo ũkĩigua rũgano rũu ruothe na wĩna kĩũria? Nĩ kũrĩ na kĩũria. Ũguo imekuwa wakwĩra nĩtũkoretwo mwĩ thĩna-inĩ for a period ya mĩaka ĩtandatũ. Wee wĩ mũthuri ũbunithĩte mũno. Kũrĩ andũ nĩtũĩ atĩ kũrĩ andũ mokaga magakwĩra utoke mwanamke anakupea shida. Kwa andũ washaikuja kukuambia jinsi ya kudili na mkeo kutoka aweze kupata hiyo jambo? Okay, ti amwe kana erĩ manoka makanjĩra mũtumia mũtumia wĩ nake one kĩonje etha mũtumia ũngĩ ũhikie, na niĩ ngamera aca ndingĩhikania tondũ rĩrĩa mwahikania na mũndũ na kwatukorwo na andũ aingĩ mũkorwo inyuerĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa mũrĩkanagĩra nake na nĩmuoya mĩhĩtwa Ngai nĩamĩhingagia. Koguo niĩ ngĩka mathabu makuga nĩ wa mũteni na ngiuga ũrĩa ngũhikia ti mũraika atĩ ũtuĩke okawe nĩagũthiĩ na mbere gũkĩra ũtwĩ nake. Koguo kaba ndĩ nake oĩ mathĩna, njũĩ mathĩna make na nĩũĩ mathĩna makwa. Ndanerwo ndĩmũte na ngarũgama nake ngauga ndikũmũte, ngĩra Ngai ndũkanetĩkĩre ũtuĩke nĩngamũte tondũ ndatwendania nake mũgima na tũtiendanie nake mũrwaru na nĩkĩo gĩtũmaga njikare nake biũ. Handũ wakinya handũ ũkaigua ko gũkua ngoro? Kenjuge nĩ hakinyĩte handũ hau kahinda-inĩ gaka tondũ kwaria ũma mũndũ ũngĩtuĩka nĩwe nyũmba ũrendwo kila kĩndũ, ndũrĩ ndawa, ndũrĩ kĩ na ndũrĩ na kĩ, nĩũkinya handũ ũgakua ngoro. No njoka ngacoka mari-inĩ ngĩre Ngai ndũkanetĩkĩre ngatuĩka wa kũmũtiga, reke tũtwarane nake thabarĩ ũguo atũĩ na ithuĩ ndũngĩciũria kĩũndũ kĩgeranio tũtangĩhota. Mũrĩa ũyũ nĩwakorwo ũkĩigua rũgano rũu ruothe na twĩgũkũ kwa Mr. Gideon na mũtumia wa haha thĩ nĩtwathĩkĩte. No we namba ĩyo hau ũguo ũkorwo ũkĩhũra kana no mũkorwo mũkĩerũka mũndũ angĩenda gũka kũmũcerera? Ũyũ wothe ũngĩenda gũka karibu mũno na ndakaigue ũru nĩoke atue tũcerere ona kuona mũndũ ũguo gũkĩrĩte kũmũne. Na nĩ gũkũ Matangi Kimbo no weretherwo direction waya namba ĩyo gũkorwo hau ũguo na nĩ njũĩ tondũ nĩ andũ genuine na ndona nĩ tondũ nĩtũrahũthĩtie gũka no makaya mũno. Mr. Gideon nĩakaya mũno tũrakiuga nĩtũgũka nĩgetha tũgĩthikĩrĩrie nĩatĩ akĩenda gũtwĩra, na niĩ nĩndĩmwĩraga maita maingĩ nĩ wega ta haha gũteithagia ona kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, nĩ wega ta haha ũgateithia ũkanyitĩrĩra ũkagũrĩra mũndũ ta ũyũ support onokorwo nĩ ciringi 100 ũkamũtũmĩra namba-inĩ ĩyo, tondũ na kana o kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe, angĩkorwo wĩna ũteithio ta wa therapy, onokorwo nĩ ta mwana ũngiuga nĩ ũkũrĩhĩra school fees, ũngiuga nĩ mwana ũkũgũrĩra uniform, ũngiuga nĩ mũthuri ũyũ kũhe wĩra handũ arĩhotaga kũruta wĩra akĩroraga mũtumia wake, tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno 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 mũno, nĩ ũndũ nĩ situation nditũ mũno mũno. Na ngwĩra ta rĩu haha ũkĩheana ta haha ũkorwo ũkĩhanda mbegũ na haha nĩho handũ hakorwo hega ha kũhanda mbegũ, tondũ nake Ngai wahanda mbegũ ciringi yaku ĩta haha ũngĩthiĩ gũcemania na ũndũ ta ũyũ Ngai hau agakũgitĩrĩra hau, akona we handũ wahandire mbegũ yaku no we gũthiĩ kuona ũgwati Ngai agakorwo agĩkũgitĩra hau we gũkorwo ndũkuona ũgwati tondũ hena ũndũ wa gũtetera handũ wekire ũndũ fulani.
na nĩ wega mũno ona hena andũ madiscourageaga andũ hena maigaga tutachanga tarĩu haha ithuĩ ona tũticangithagia by the way no ni haha no gũkwarĩria ndĩrakwarĩria ngakwĩra ũrĩa kũrĩ atĩ nĩ wega ũkanyitagĩrĩra handũ ta haha mũndũ ũrabatara ũteithio ũkamũnyitĩrĩra ũkamũteithia ũkamũikĩria kĩrĩa wĩna kĩo ona andũ wa kwaria ũru angĩkorwo andũ wa kwaria ũru ũgakira tondũ harĩ ona andũ maragia ũru haha makaiga ngakĩa arĩa maragia ũru mona andũ magĩteithio andũ wa kwaria ũru kiraga tondũ ndũĩ rũciũ ũmenyetie atĩ aya nĩo mehatia atĩ nĩ kũhĩtia mahĩtĩirie Ngai atĩ nĩkĩo me situation-inĩ ta ĩno na ti atĩ we nĩ ũrĩa wĩ mwega mũno atĩ nĩkĩo we tarĩ situation-inĩ ta ĩno koguo we wĩ hau nĩ wega ũkahanda mbegũ yaku handũ ta haha nĩgetha nawe Ngai agakũgitĩra family yaku mĩtino ta ĩno maũndũ maya mothe agakorwo agĩkũgitĩra kũringana na ũrĩa wateithia mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ na niĩ ndiũĩ kana ndĩna ũndũ ũngĩ wa kuongerera ndĩna kĩũria ndĩna ũndũ ũngĩra Gideon haha tu mbere ya kamera ũmũthĩ tunataka uambie mkeo kitu twenda ũmũhe ciugo ciaku na ciugo cia wendo haha mbere ya kamera ũmũthĩ tondũ nĩikarĩte na mũtumia ũyũ mĩaka ĩtandatũ ti andũ anini si period kidogo kuvumilia mpaka wakati uko na means your love for this woman surpasses everything utrendo umwire ciugo haha mbere ya kamera. Okay, mũtumia wakwa Rosalini wa wĩra njage nĩ kwendete mũno na nĩkĩonaga ona rĩrĩa wagũire ndiagũtigire ona ndiawire makinya ma gũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ tondũ tikwaga ingĩaga no ndaugire gũikara nawe tondũ niĩ nĩ nĩkĩo kũrĩa guothe twarutanire na nĩ ngwendete mũno na tũgũtũra nawe nginya ndagĩka ya mũico nginya rĩrĩa ũkahona tũtigatigana nawe thengiũ mũno mwĩroreri ona mũndũ ũrĩa ũragerera maũndũ ta maya nĩekĩre kĩrĩa gĩa kwenda mũtumia wake na kwĩragwo handũ herĩ harĩ wendo Ngai nĩ okaga koguo niĩ nĩkĩo niĩ ndĩrutĩire kwenda mũtumia wakwa na baitho na ngĩmwĩra niĩ ndamwĩka matharau kana eke kaũndũ kana nyũndũ nĩeka kaũndũ koru kana rĩngĩ athiĩ kaũndũ ta athiĩ kĩoro njiga ndikũmũruta ndirĩ ndetĩkĩra njĩra Ngai tuhe hinya na ũhe ngoro ya kũmwenda makĩria ũguo arĩ tondũ makĩria mũtumia ta ũyũ arenda wendo tu ũngĩmũhe wendo ona arĩ mũrwaru nĩiguaga nĩ ahona koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua icio nĩ ciugo cia Gideon kũrĩ mũtumia wake ũrĩa agĩkoretwo wheelchair-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 6 na Gideon nĩatwĩra hakĩrĩ na andũ mokĩte magakĩmwĩra ĩhĩ tigana na mũtumia ũcio nĩkĩo nje no Gideon augĩte na akarũgama atĩ mũtumia wake akũmwenda nginya rĩrĩa agakĩhona ti andũ aingĩ by the way magĩkoragwo magĩka ũguo andũ aingĩ oko tokũhe andũ kuma magakĩonania kĩrwara mamoyaga macokia kwao nao magagĩũka magakĩhikania rĩngĩ no Gideon arũgamĩte nĩ amũcenjagia kĩoro nĩ amũgarũraga nĩ amũrutaga nja okorwo nĩguo ta riũa okorwo nĩ ta kũmũhũrĩra nguo na kaũndũ karĩa kahutia makĩria nĩ kũigua atĩ Gideon mũthuri ũguo athiũkũkaga gũkũ akĩhoya ikorwa cia kũhũra nguo ti andũ aingĩ mũno mangĩruta wĩra ũcio nĩguo gũkorwo magĩkĩrora atumia ao koguo rĩ mũroreri we wĩ hau tũrakĩhoya o kĩrĩa ũkĩrĩ nakĩo either nĩ ciringi 1 ciringi 2 either no ũkorwo na ũteithio ona wa mahoya by the way mahoya tondũ nĩ makĩendekana mũno family-inĩ ĩno angĩkorwo wĩ hau na no ũteithĩrĩrie family ĩno na ũhoro wĩgiĩ school fees nĩ wakĩigua makĩrĩ na kamwana na makĩrĩ na mũirĩtu ũngĩ akĩrĩ form 4 na oho nĩ tũragĩkiuga angĩkorwo wĩna diaper no ũkorwo ũgĩcera mũciĩ ona irio onacio no maragĩkorwo magĩkĩenda koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV tũkĩrĩ na Chumamoto hamwe na FM show tũgakĩmũhoya we kĩrĩa wĩnakĩo teithia family ĩno na ndĩna matĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkũrathima niĩ Chumamoto nĩ rũgano rwakĩhutia mũno na tũgakĩhoka Ngai nĩ egũka kũmũrora na twĩna ma nĩ mũgũgĩteithĩka koguo we mwĩroreri wĩ hau ũguo rũgama na family ĩno na mahoya na kĩrĩa wĩnakĩo korwo ũkĩmaikĩria handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ na ningagĩtwo DPP na mwena ũrĩa ũngĩtuma na Felix handũ-inĩ ha FM show o hamwe na Janja la mjini yes na ningĩ mũrika njira ũkaranja wa gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto Media no toguo ndakwĩra nĩ wega piũ tũnyitĩrĩre family ĩno tondũ ndũĩ rũciũ no na nyuĩ mwĩ hau we mwĩ mũthuri na mũtumia tarĩu no na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa magegania mũno maũndũ akirĩrĩirie na nginya gũkirĩrĩria mũtumia wake akĩgerera ti athuri aingĩ mangĩkirĩrĩria no na niĩ mwone ndikaga no ngirĩrĩrie na nĩ wega tarĩu no igua nginya matirĩ na gĩa kũrĩa gĩa capa ya kũrĩa ũmũthĩ ĩyo no tũkĩmũtigĩre ũmũthĩ
no rũciũ koguo nĩ wega tũmũrore ona wĩ hau ona ũngĩkorwo niĩ ona mũno wĩra kwanja wĩ mũndũ wĩ gũkũ around matangi mũno ũngĩmũhe wĩra maigua nginya nyũmba ĩno nĩ kũrĩha nyũmba ĩyo wĩ gũkũ matangi ndĩrona nĩ ta double nĩ double marĩhaga 5,000 nĩ akorwo agĩkwĩra hau ũguo ona no ũmũrĩhĩre mĩeri ĩigana ũna wĩ hau ũguo tondũ nĩ njũĩ andũ mapansi maitũ metha ona ũndũ wa kuscode nĩ njũĩ mwĩtha no nyende mũkorwo mũkinyĩtĩra family ĩno na njĩra nene mũno na ndigũkĩria hau nĩ ndĩtagwo Karanja wa Gatwa handũ-inĩ ha Chuma Multimedia Ngai amũrathime mũkĩrutĩra gwĩka family ĩno maũndũ mega.